Muthee Kiengei Pastor Ben ũrĩa oĩkaine ta mũndũ wa mĩkwekwe nĩ ũndũ wa gũthekia andũ kũrĩa ceceni-inĩ ya Kameme FM o ũndũ ũmwe na Kameme TV mũthenya wa Saturday na mũthenya wa Sunday. Na nĩwe ũkũrehagĩra tabarĩra kũrĩa gwa Kameme FM yũĩkaine ta Arahuka, ĩkũingagĩrĩra thinacara cia kĩroko nginya thaa inya cia hwainĩ. Rĩu nĩ atũngana na mũthenya mũru ũmũthĩ kĩroko akĩroka wĩra-inĩ kũrĩa arutaga harĩa bypass, harĩa augire kĩroko hwaĩ wa ira aratigĩte mahiga maigĩtwo na njĩra ĩrarĩ njega, no kĩroko rũcinĩ agĩũka akora marĩ disorganized na gũtiuma na road sign ya kuonania ũrĩa mahiga macio magwĩte kana ũrĩa maradisplaced mũthenya wa hwaĩ. Rĩu nĩ orĩtie Kenya National Road Authority rĩrĩa mekũgĩa na changes makamenyithagia andũ arĩa mokagĩra njĩra ĩyo na gwĩkĩra road signs na maũndũ ta macio nĩ kũavoid accident. Arĩ o hau agĩcakaya nĩ gũkire mũndũ ũmwe wa bikibiki motorist kũmũrescue, na nĩwe amũmenyithirie atĩ ona rũciũ nĩ magathiĩ mathiko ma mũndũ ũroneire accident hau nĩ ũndũ wa maũndũ o ta macio ma kũiga mahiga ũrĩa gũtagĩrĩire mũthenya wa ũtukũ. Rĩu Pastor Ben nĩ acokeirie Ngai ngatho na kuga nĩ amũgitĩrĩte kumanagia na mũtino ũcio, kwona ndarĩ handũ ona hamwe haramũtura.